Thutha wa mieri ĩrĩ kuma rĩrĩa mũtaratara wa Hustler Fund warugũririo, arĩa makoretwo magĩkomba makĩrĩhaga nĩmekwambĩrĩria kuongererwo mbeca iria marakombagĩrwo. Riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ President William Ruto, ũrĩa ugĩte Akenya makambĩrĩria kwamũkĩra ngombo maita merĩ ma iria maramũkagĩra kuma rũciũ. 6 million members of the Hustler Fund will from tomorrow access more money than they have accessed. Taongeza limit ya pesa ambayo unaweza, kama ulikuwa unapata 500 na umelipa mara 2 mara 3, kesho sio 500, utakuwa unapata sasa 1000. Na wale mko 1000 mtasonga 2000, na wale mko 2000 mtasonga 3000. Hivyo ndio kila mtu sasa tuende hiyo safari, na vile tulisema tutasukuma hiyo mpaka ifike unaweza kukopa shilingi 50,000. President augĩte ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ iria mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, andũ milioni 18 nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia kĩgĩna-inĩ kĩa Hustler, na andũ milioni 14.2 makoretwo magĩkomba makĩrĩhaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. We have lent 17 billion Kenya shillings, and members of the Hustler Fund have also saved 850 million Kenya shillings. Ohugĩte andũ arĩa me ciama-inĩ ũndũ ũmwe na sako itiganĩte onao nĩ mekwambĩrĩria gũkombithagio kĩgĩna kĩa Hustler mweri ũyũ tũrĩ wa kerĩ ũgĩthira. Pia waweze kufaidika na pesa ambayo iko na riba ya chini. Alafu tutakuja mwisho wa hii mwezi utakuwa unaweza kukopa mpaka shilingi $500,000 kwa wale wako katika SACCOS, tukiendelea na hivyo. President Ruto orĩtie Akenya mahĩmbĩria ũndũire wa kũigithia mũthithũ, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria ũtonga wa bũrũri itemi-inĩ rĩa gũkwamũra Akenya kuma thogora-inĩ wa igũrũ wa mũtũrĩre. If we don't save, we cannot borrow. The reason why Police Sacco is lending is because there are people saving. President arĩtie igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 50 ya sako ya maobitha borithi, ĩrĩa nĩyo sako ya gatatũ harĩ sako iria nene bũrũri-inĩ. Thutha ũcio, President arugũria kĩharo gĩa kĩrĩu kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ sako ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.